Thikũ ya kerĩ harĩ icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda makũmbĩ-inĩ matiganĩte marĩa cukari ũrĩa wahithũkirio ũtakinyanĩirie ikĩro ũigĩtwo mwena wa gĩcũa-inĩ. Na kamĩtĩ ĩno yerekeire nginyagia kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa gũthondeka cukari gĩa Kisco thutha wa gũkorwo kĩhingĩtwo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Gũkũ nakĩo gĩkĩrĩkana kĩarĩ na cukari ũtakinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩka nĩ mũingĩ. Na thutha wa icera rĩrĩ kamĩtĩ ĩno yakinyanĩria gwatha rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩku wa indo bũrũri-inĩ KEBS rũcokere gũtabania ũthuthuria harĩ cukari ũyũ, ta ũrĩa mathĩtwo nĩ igoti thutha wa gũkũrana cukari ũyũ wathondekeirwo kambuni-inĩ ĩno na ti kũgũrwo wagũrĩtwo kuma nja ya bũrũri. KEBS twamera mũthenya wa ũmũthĩ twamahe thikũ 14 moke gũkũ mathime cukari ũyũ kahinda kangĩ, na tũtirĩ ũhoro wa kuga atĩ kana nĩ magũka kana matigũka. Ũcio nĩ watho twamarutĩra moke mathime cukari ũyũ. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge kanini kegayũkĩrĩire KEBS thutha wa gũcera makũmbĩ-inĩ matiganĩte kĩganda-inĩ gĩkĩ na kũrĩa cukari ũcio ũigĩtwo. Gũkũ makiuga kũhingwo gwa kĩganda gĩkĩ gũtigĩte andũ aingĩ matarĩ na mawĩra, ũndũ ũrĩa nĩ igũtha inene kũrĩ ũtonga wa bũrũri. Ndũngĩũka ningĩ gũgĩthũkĩria mũndũ biacara atĩ tondũ nĩ mũrakĩenda gũkorwo kũrĩ ungumania mũraigatana naguo nginya andũ arĩa ega rĩ mũgĩtuĩke atĩ nginya wĩra wao nĩ tũkũmathũkĩria. Kĩganda gĩkĩ kĩna makĩria manake na irĩtu makĩria ma 2,000 arĩa marutaga wĩra gũkũ. Rĩu tondũ kĩganda gĩkĩ nĩ kĩahingirwo, andũ acio othe me mũciĩ. Icera rĩa ũmũthĩ rĩũkĩte thutha wa kamĩtĩ ĩno gũthiũrũrũka makũmbĩ mangĩ mũthenya wa ira kũrĩa ĩrokĩrĩire kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa yombirwo kũhũrana na indo cia ngungo. Thutha wa gũkũrana mamwe ma makũnia ma cukari mũthũku nĩ maiyĩtwo kuma makũmbĩ-inĩ marĩa ũraigĩtwo na kwenderio Akenya matoi, ũmũthĩ makĩendekithia ibunjo kaimana kuona wĩra wayo nĩ mũthiru. Nyamũ ĩtagwo mutagency ĩkorwo ĩkĩeherio na ĩkorwo ĩkĩbunjwo nĩgetha rĩrĩ obici ya DCI rĩ ĩrute wĩra kando kũringana na wĩra ũrĩa maigĩirwo na merĩtwo nĩ watho. Wabici ya KEBS rĩ kana Kenya Bureau of Standards rĩ makorwo makĩruta wĩra wao, gũtarĩ mũndũ ũramacũthĩrĩria. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.